Agosho. Amen. Hari to ajita goje ni wagari. Wa mutiga ile Francis Gashuri. No ni yenda Jesu. To ne wa sokire. Ithe ne ni ya Gashuri athi. Amen. Na ru si ana isi ile. Da menyire muthuri o ni undu wa mutumia maruta gawira na ke gwa kameme. Witago PM Square. Nina nyanyi no mwe na mami nikio menyaga ndo ingi aya a leo ni da zamia de wa ACK na didi aka ni za na mwa kwa no kanua no kanua digetie magoro le ngiro ala arthritis no nga ya leona areo giteini kisoka dikarete ri Giroara Kanza, Mazuri, Mutaizagia, Namurake, Oyo, Matuke, Bene, Niedati, Nirion, Yodon, and then Amakai Kumire, Kuba, and Dati. Amen, Hallelujah. Tokamake Kayeho, Namoto Dakana, Ruare, Aho, Amen. Amen. Modo Dakana, Ingosiose, Bere, Ugeka Mose, Wendenga, Ibere. Toto ngoro kwe morimo moru morona muthuri arwaite twinake kanza ni morimo moru pio to ndoturaga ogothio kuri okuria na nduramenya winaguo nie tanie that in rio nyondo the second tondo da gunirwo ni kibindi giukaga kameme tv dinasara ate modo akomari akehuti handu hothe aigwe kanena gathundo niguo ndekire hai ngeigua tiriri ikauga thundo ngiamba ngiugira rubu na hindi yo nditoro ni tha ithatu ngiugira toro rubu muiretu wakwa niwe mukuru nenda kairetu gake karwarite kauta wira bengi karwarite kakagwa wira-ini gagitwarwo mata thutha wa guthinjwo ni ndayari ya mukiha karwarite thutha wa guthinjwo ri pirwe giuka milioni na ngiri igana na niĩ nĩ ndehutia ndĩna kanja ndoigire uu no tũgũteithia rĩu niĩ ngĩkira rĩu cianarĩ ndĩ wa ithathatũ ngũhũrĩra ũrĩa ũkũnjigua na ihenya ngĩmenya ndahũrĩra wapae kwambĩria kũrĩra ũrĩa wĩna mwana ũrĩa mũrwaru nĩwe ndahũrĩire njeri witũ niĩ ndĩna ndaigua gathukuru nyondo-inĩ onake ndarĩire marĩgua akĩambĩrĩria mĩhang'o kwa bahati ngai atwaranaga na andũ ake gacũcũ kau gakwa maigua getwo Francis Gashuri-rĩ karĩ na ngari rĩu ũyũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ngari nĩwe wandwaraga thibitarĩ na ngari ĩyo nake agathiĩ na arata ake agathiĩ wĩra-inĩ ngĩhũrwo mbica ngĩkwa atĩa no ndieriirwo ndĩna kanza matingĩkwĩra kana nĩyo ndiamenyire atĩ kana nĩyo ndacokire kũmenya ngĩthiĩ gũtinio na ndĩrerwo ndatwarwo thibitarĩ na ndĩrerwo atĩ ndathiĩ gwĩkwo atĩa no niĩ ndirĩ guoya kwoguo na ndatinio ndĩinainire ona aya mandĩrĩra ndamerire mũrakĩrĩrio nĩ kĩndũ muongete gĩgathiĩ na gĩtiĩ na iria ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũndũire nginya rĩu mũndũ atige guoya marĩa mamũkorarĩ akanengaitwo nĩ ahotaga rĩu niĩ hurũkaga hau kanitharĩ nĩ ndathiaga ũyũ akanjĩra mũciĩ akandwara kanitha ngacoka ngĩcoka niĩrĩ rĩu na nĩ ngũrire na nĩ ndaturwo nĩ magũrũ makĩria ngiuga rĩu niĩ ndĩthomagĩra mũciĩ rĩu niĩ gũthomera mũciĩ ndithiaga kanitha ngona nĩ gũtinda ngĩthĩnia mwana na rĩngĩ na mabata make rĩngĩ nĩ athire kũnene rĩu njikaraga mũciĩ ndehagĩrwo gĩathĩ mũciĩ no rĩu kwa bahati-rĩ nĩ mwagĩa kanitha niĩ ndahingũrĩra tv-rĩ ndonaga inũhoro no rĩrĩa ndamenyire nje ũyũ nĩ ambĩrĩria kũhunjia nĩ agĩa rĩrĩa ndahingũrĩire ũmũthĩ ũyũ njũkagĩra rũcinĩ tene ngathiĩ
Daruagasa inga kirita ngoka meza inegete inega igore ya TV. Nyumana giana nyogwa zira. How? Leuzo baga na inywe deo how? No, utungata kanisa kwa hede ya tenue ndigo gete. Ngai wode ne ngai. Na makanisa ni nyomba, tingoro. Amen. Ni nyomba teno, wewe na higa, wewe na tobao. Ya kwada kilo ni ya tobao na demeraga. Ino ngai ngoi mangi, kuwa no mutikaja. Kila mahiga ba uboikara ya inywe. Ye digo ikara siya mahiga, dikole ya mahiga. Goikara kaka, ginyaka, kutie kedo gatari. Deena keo keha u nyomba. No kuwe higa moja kire. Deena mea kamerongo enana na ke, nena. Na tososo tuwa kwa toto maito tonge iku mina ototada tu dikwenda nyumba mwale ukaka haa muka ango na inyue. No tizi nga ikale kwa anyu zani, kwa anyu digo ziye. Nye digo ziwe ikala na siyana, ikala ka hau. Kakala kwa tososo tuwa kuoha, kana to maito. Amen. Unyo yoto kinderi ye muadhani, uwe uginyeti ye hau. Amen. Unatondo neki ya kakasoro ole, nilo ikile kukiela kenge kamutungi ndwaro thome guthiera mitio na ndago hari guku uri kaguri kirio guku na mwo ndwaro eu ne kionde ha ona nda mo ne guthi amen kau na igero ite igere ha ndika ile uhare ta munene na tiko akwa ne guci akwa ni na mwathani amurathime amen nie de wa mucene ngeti nda handa ti nda ngemwehekera. Thank you maitu kaya kurathime. God bless you, ma'am. Yes. Amen. Yes. Mama Asen ni are hero shuru. Neoko inokio. Gai, gaya toria maito matuko maiki. Akona siana sio de siana siake. Praise the name of the Lord. Ugai, agakinya meaka yakire kanero igana na kuna. Amen. In Jesus' name. Munaweza rudisha ma'am pale. Mungu abariki kwa sababu ya kumleta. Nemweka wega. Amen. Gukoretwo ndamwira ndiko maito ni agucokera ciugo icio kiria gia kunogia tiganake eri ria wapa murarira ni nie kurutwo nyondo na inyue ni murikanitie nayo na ndiri mundu ungi ureka atia kiria utarahuthira gitigakugie. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako kiria utari gitigakugirie kuhudhira kiria we nakyo. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako faith. Faith. Hallelujah. Gukoretwo da